Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera irathi cukuru-inĩ cia mũingĩ. Aikari a itũra rĩa Busha na Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, ciana ciao ikũhingũrĩra cukuru mwerũ wa mũthingi wa Bushana ũrĩa ũrĩkĩtie gwakwo nĩ thirikari. Cukuru ũyũ ũrĩ gũkuhĩ na kũrĩa ndemu ya kerĩ ya Karimenu ĩrathiĩ na mbere gwakwo, na ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gwaka ndemu ĩyo nĩwe wakĩte cukuru ũyũ, na mwako wayo nĩ ũrĩkĩte 100%. Minista wa maĩ Cecily Kariuki ũrĩa wĩkinyĩtie gũthũrima tabarĩra ya waki wa ndemu ĩno, oigĩte cukuru ũyũ ũrĩ makinya-inĩ ma kũneo ministry ya gĩthomo nĩguo wĩkĩrwo rekondi-inĩ ya thirikari, na no ũhingũrwo hĩndĩ o yothe. Aikari magĩkenerera gĩkĩro kĩrĩa cukuru ũyũ wakĩtwo na tugagikena muno ni tondu gutire mundu wahinyiriirio na tuthiite riu ningi tugacoka tugakinya handu thukuru tutahotete tutangirahotire gwaka ona tutingigaka aratuika wa gutwakira thukuru thaka ikuoneka kundu kuingi ona thi ciana nje kuoneka thukuru thaka na ni ngatho muno kuri we muthamaki witu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa maundu macio mega tondu thukuru iria ndona haha gũkũ guothe gũtirĩ handũ harĩ thukuru njakete ĩyo tondũ no ngĩkinya ho gwĩciria nĩ university ya Kĩngĩra nĩ ũrĩa ĩ thaka na ciana icio irathomagĩra thukuru-inĩ ndũrĩ kangu mabati atĩ ciana icio iratinda ikĩigua heho na ikiurĩrwo nĩ mbura no rĩu itigacoka kurĩrwo rĩngĩ. Ona arutani arĩa magĩkoragwo kuo nao marĩtĩaga, ona ithuĩ aciari tũgakena na tũgetĩĩa tũkaririkana mũthamaki wa bũrũri. Thengia wa gwakwo gwa cukuru ũyũ, oho nĩ kwenjetwo ndobori cia maĩ 15 iria ikũhe aikari maĩ o ũndũ ũmwe na marĩa marĩhũthĩkaga cukuru-inĩ ũyũ. Kuga atĩ maĩ moka mathiĩ matũtiga mathiĩ marĩa maingĩ. Ũguo nĩ gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa borehole icio auga nĩ igwĩka atĩ nĩ igũthondekwo na already nĩ cianjĩrĩirie gũthondekwo tondũ nĩ harĩ mũberethi umĩte na kũrĩa Kamunyaka ũkĩte wongerere maĩ na gũkũ. Ndemu ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 24 ĩtanyĩtwo kũrĩka mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ o rĩrĩa cukuru ũyũ ũgakorwo ũkĩhingũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.